Ĩno nĩ barabara ya kuma Kiambaa gũthiĩ Gathanga ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Barabara ĩno yambĩrĩirie gwakwo nĩ thirikari ya kaunti mĩeri 3 mĩhĩtũku, no ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ndĩigana kũrĩkio. Aikari magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga gwĩthambĩra na rũkũngũ rũrĩa nĩ ũgwati kuona no rũtambie mĩrimũ ĩtiganĩte. Ũgima witũ wa mwĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ na no tũrarora tũkona ona mĩrutĩre itũ ya wĩra ĩrĩ o hatĩka-inĩ, koguo gwitũ ti kwega. Bara ĩno nĩ ĩratũrehera hathara nginya kũgũithia nginya thii, wagũithia mũthii insurance mũngĩgetera ũhoro wa macira gũtwara na mbere rĩ ĩrabidi ũcoke mbia mũhuko ũthondekithie mũthii. Oho aikari acio nĩ macakaĩte kuona rũkũngũ rũrũ nĩ rũkoretwo rũgĩthũkia nginyagia irio mĩgũnda-inĩ yao. Ndutaga wĩra Nairobi, ngĩthiĩ rũcinĩ gũkinya Kĩambĩa ndĩroirie nĩ ũndũ kangũrokete mũgũnda, ngĩũka hwaĩ-inĩ maranjũria kaĩ uma kũ ko gũthiĩte mũgũnda nginya ũtukũ. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, wona kwaira rĩ tũrĩthiaga wĩra Nairobi atĩa? Na rĩu wĩra nĩ ũremete biũ tondũ warigwo na customer ithiĩ gĩtigũthondekwo njuĩrĩ tondũ marathondekwo ũmũthĩ rũciũ ĩgathũka. Nginya thaa ici ndĩrenda kumagara thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ kũbarũa, no ndingĩhota kumagara ndĩ mũndũ no mwaka thiĩ ndĩhumbĩranĩtie ta mũndũ ũtaremenya, kana ona ũracemania na mũndũ bara akarigwo mũtumia ũcio nĩ wa nakũ tondũ wĩhumbĩranĩtie ona ndũramenyeka. Nao ene nyũmba cia gũkomborithia nĩ macakaĩte kuona andũ aingĩ nĩ mathamĩte kuma mwena ũcio kumana na rũkũngũ rũrũ. Gũtirĩ mũkombori ũngĩũka gũkũ akombore nyũmba kũu nĩ ũndũ wa ndoro ya barabara ĩno, koguo rĩ matũtigithie rĩrĩ mwĩtĩo ũcio menaguo, matũtigithie mwĩtĩo ũcio menaguo, matũthondekere bara na ihenya tũrĩa kwao. Twakorire atwandĩkĩire marũa agĩtwĩra nĩ athama nĩ rũkũngũ nĩ rwaingĩha mũno. Aikari makiuga thengia ya gũkorwo nĩ matwarĩte mateta mao kũrĩ gavana wa Kiambu gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩoetwo nĩ thirikari yake. Na mũndũ ũgwĩtwo Waititũ umĩre na ũtige kwĩhitha kĩthemba kĩu wĩhithaga, umĩra wone kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana, twĩna ruo rũingĩ mũno. No tũhoe thirikari itũ yanjĩrĩirio nĩ mũnene witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ twamũthurire na nĩ witũ. Aikari o hamwe na ahũri biacara a itũra rĩa Kĩambĩa nĩ morĩtie thirikari ya gavana Waititũ ĩkorwo ĩkĩmathondekera barabara ĩno kuona ĩtuĩkĩte barabara ya gĩkuũ. Ngĩribotera itũra-inĩ rĩa Kĩambĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.